Andũ othe a nyũmba ya ũthĩnjĩri, our senior, our spiritual fathers arĩa marĩ haha, and specifically Bishop Pius Moiro, our daddy in the city, Your Excellency the Governor, na ũtongoria wothe wa kaunti ĩno ya Murang'a, atongoria a bunge ya Senate na bunge ya bũrũri, akristiano othe na ũnene wothe ũthingatĩtwo, Mwathani arogocwo. Family ya mũhunjia mũtungatĩri Lucy wa Ngũnji, Mwathani arogocwo. Niĩ hakwa ngomba kũheana macakaya makwa kũrĩ mũtungatĩri Lucy na family yao, na ndirĩ mũndũ ũngĩ njũĩ family-inĩ ĩyo tiga o mũtungatĩri ũcio na mũthuri wake. So I'm lucky today, na nĩ njũĩ mheshimiwa wa Naikuru. I'm happy I know two of them, na nĩ teaga na niĩ Naikuru, na niĩ nĩ ndĩteaga nake, na ndathiĩ Naikuru ndikoragwo na mbiro ya ranji. Ah, niĩ o ta ũrĩa mũnjũĩ, hakwa ndirĩ mwaria mũno, ũguo ndikuoya mahinda manyu. Mũndũ waragia mũno nĩ Mani Saimo na Beti wa Macharia. Ah, kwenda kwamba gũtambũra Reverend Lucy nĩ ũndũ hihi ndũngĩririkana na ngwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte wone andũ aya monganĩte namba nene yao nĩ arĩa manahutia ngoro ciao, atungatĩri arĩa maiyũire haha, ona korwo ti ithuothe, ona korwo ti ithuothe twakinyĩirie mĩithikiri, nĩ tũĩ no ũrĩtwe nĩ mĩithikiri itũ. Ah, Bishop William agatwarithagia harĩa karatina kĩwanja. Ah, andũ aingĩ nĩ arĩa hutĩtie ngoro ciao. Niĩ ndamenyanire nawe kũgerera mũtigairĩ mũrũgami back 2003, and I would love to tell you, andũ aitũ, kanitha wa priesthood wambĩrĩria 2003 kũrĩa ndĩ bishop wakuo, ũyũ nĩwe warĩ mũhunjia wa mbere ever, the guest speaker in priesthood. Mwaka wa 2005 nĩ ndathire America kũndũ gwĩtagwo Atlanta, na ndanire wiki ĩmwe tu mwana wakwa akĩrwara ndwari yarĩ nene mũno na matigĩtwo gũkũ Nairobi na nyina. Ũndũ ũrĩa warĩ wa ũndũ ũrĩa ngũtũra ndirikanaga waku na ngwĩra ũmũthĩ mbere ya andũ aya, the reason why nyumire Nyandarua njũke, ndinoka nĩ ũndũ wa mũthee tondũ ndimũĩ, na ndinoka nĩ ũndũ wa mũthee tondũ we nĩ ahurũkĩte kũrĩa athiĩte, ndangĩigua ũrĩa tũrauga. Ndoka nĩgetha ngwĩre we na matũ maku ta ũrĩa wĩrirwo nĩ Pastor Ben atĩ nĩ tũgagũ celebrate ĩtaringagwo na rĩmwe. Nĩngwenda gũkũririkania 2005 nĩ wathũire andũ Nairobi, ũgĩka harambĩ itarĩ kuo na ũkĩrĩhĩra mwana wakwa over 3000 300,000 get to the hospital. I was not there, but you did that to me, for me and for my child, my girl now in form 3. Ũgĩtũngania andũ mũkawa wĩtagwo Mabon, maybe you no longer remember, mwena wa Lea na wa Kenya, na mũgĩka ũguo kindly. Ũndũ ũcio ndũrĩ wariganĩra ngoro-inĩ yakwa. Ndĩkiuga kuga nĩgetha njarie handũ-inĩ ha andũ a media, andũ a media othe arĩa me gũkũ, tondũ nĩ ndĩrona aingĩ biũ o tiga acio magwetwo a Kameme. Rĩu twĩna andũ a Kameme tene, na rĩrĩa apostle wa kuma USA ekwaragia ũhoro wa tigiti, nĩ nguonaga mũno aria ũhoro wa tigiti, tigiti wa matu-inĩ, ngona arora wa Kĩrumba na ngona arora Njũgũa Njoroge, ngarigwo kaĩ harĩ ũndũ ndikũĩ kũmaroraga nĩkĩ. No wega apostle ũkĩanjia ũkororaga andũ othe, tondũ rĩu warora ũmwe, andũ marona tarĩ we. Rĩu mũno Njũgũa Njoroge nĩ arorwo mũno ũhoro atĩ tigiti, akorwo tarĩ Njũgũ. Nĩ ngwenda mbere ya kwaria ũhoro wa Kameme FM, appreciate na gĩtĩo gĩaku our MC, mũndũ wothe wanaruta wĩra Kameme, even a single day, stand up where you are. Former media, andũ arĩa twarĩ kũu ithuothe, tondũ onani no kuo ndarĩ. Wonderful. Reke ndĩmagwete o ũmwe ũmwe. Kameme gatihunithagia, twĩna aheshimiwa atatũ kuma Kameme FM. Nyambĩrĩrie na our former mama county Sabina Wanjiru wa Chege, arĩ Kameme na kwĩ hĩndĩ arĩ mũndũ ũcio wakwa na nĩwe wabundithirie ũmemerekia. Njũke he mheshimiwa Mũgathoni wa Mũcomba, ũyũ nĩwe wa mbere kũnyandĩka mũcara wa 8,000 mweri kwa Inoro FM e mũnene kuo, na akĩbundithia discipline ya ũmemerekia. By the way, kwĩ nĩ twarĩtie maũndũ rĩera-inĩ twĩra Wanjikũ, tũgĩtwo Boulevard, tũgĩthomerwo mathaa 2, tũkĩgĩa adabu. Appreciate mũmemerekia ũcio. Heshimiwa nĩ arĩũka. He mũndũ twauga na ngĩrĩkia, etagwo mheshimiwa Karũngũ, nĩ senator wa Kiambu, athomete mohoro Kameme-inĩ. Ndamatambũra ta aheshimiwa, ndamatambũra ta my former colleagues thĩinĩ wa memerekia. Hana angĩ akameme harĩa Njoku wa Mbũrũ tũtũmĩtũrana mũno ndamenyithirie we nĩ evangelist Lucy nĩ watumire tũkĩne na Njoki na twĩna mũthee Kĩhenjo onake formerly of Kameme. Acio nĩ arĩa manaruta ndiramenya ũcio ũngĩ wĩ hau ndũitarona wega. Kennedy, please wave, wave. God bless you. Acio nĩ arĩa twanatũkũkia magũrũ Kameme na gũtirĩ kuo ndagĩka ĩno. Karuya Junior, President Karuya Junior, onake nĩ mũini. Acio othe tũgereire kũu, Pastor Ben nĩ egũka kũmwonia arĩa marĩ kuo thaa ici hamwe na it's another one former Asha. Ũcio nĩ Kameme arĩ gake. Kũruta karuta. Nĩnjũĩ hihi wakĩruba nĩ agĩnaithania nĩ gũka tũmenyithanie raini arĩa marĩ gũkũ na niĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ andũ a media ciothe, Inoro FM, Kameme FM, Coro, Mũrũri, Gũkena, Kĩgoco, Gĩthima, arĩa othe me gũkũ na K24. Ngai amũrathime inyuothe nĩ gũka kwĩnyitĩrĩra Reverend wa Ngwĩki. Andũ a kanitha wa Prayer Beyond Boundaries, I'm happy for you, I'm proud of you. Ĩmwe andũ a magegania mũno na ngwĩciria hunjia arĩa twĩ haha nĩ tweruta na inyuĩ. Ũngĩgathiĩ handũ igongona rĩaku ta mũtungatĩri wone andũ aku matanoka, oya rũtha o tene tondũ nĩ kuonania ũhoro waku to kĩrĩ mũthiru. Ngĩrĩkia kiugĩte karũngo wa thang'wa rĩrĩa mũmemerekia kuga ciugo ici, ndaigua maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũthee arĩ mũndũ mũũru general na ndathoma ũndũ ũmwe na mũtungatĩri wa Ngũnjika ũrĩa akoragwo strict, ndona thĩna ũcio waumĩte na ndagĩa na ũndũ ũmwe kwenderutana nĩ kwenda Bishop Gachara anyite haha atĩ akorwo nĩ kũhũra andũ hũra biũ na wakinyire nĩ gũthoma Bible thoma wanĩrĩire biũ. Ndanyita principle igĩrĩ: ũrĩa ũreka ĩka biũ, tondũ mũndũ akarĩhwo na wĩra ũrekaga atĩa. Rĩu mũthenya nĩ ndamũtambũra gũkorwo general kĩa biũ kũrĩma andũ aya nginya kwauma ndagĩtarĩ, ũkauma memerekia, ũkauma atungatĩri, nĩ kũrĩmwo proper. Rĩu ningĩ gwakinya mandĩko agathoma nĩ kũrĩ mũgambo rĩu atĩrĩ na nĩ ũtukũ. Rĩu kũu nĩ hakenia mũno na tondũ nĩ thũkĩte ha kũhũra andũ ndainũka kwanja kũruta kwanĩrĩra ũtukũ ngĩthoma. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ Reverend Lucy ũkiumagara gũkũ ũguo na nĩ njũĩ wenzako arĩa mwanakorwo na ũkameme na aheshimiwa itũra His Excellency the Governor, no mũkore maandĩko maingĩ mandĩkĩtwo thingo-inĩ cia mathukuru, cia mathibitarĩ, cia mĩnanda, cia ithĩi cia kahũa na cia macani, handĩkĩtwo ihiga rĩrĩ rĩaigĩrĩrwo nĩ His Excellency Daniel Toroitich arap Moi. Nĩ mũgũkora mangĩ mahingũrĩtwo nĩ Mheshimiwa Kamotho e minister. Nĩ mũgũkora ihiga rĩngĩ rĩngĩ rĩandĩkĩtwo ng'ania na mangĩ mahingũrĩtwo na tungatĩri Reverend, Right Reverend. Mahiga mau me nyũmba-inĩ na mathukuru-inĩ. Ti ithuothe haha tũkũgĩa na chance ya kwandĩkwo marĩtwa maitũ mahiga-inĩ. Amwe aitũ marĩtwa maitũ makaumĩra mũtharaba-inĩ tu na rest in peace, in peace. Angĩ rĩtwa rĩkaumwo hau mũtharaba-inĩ tu. No nĩ kwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, Reverend wa cũcũ, atĩ ũngĩhota ũmũthĩ reke ũndũ wĩke, reke wĩke o ũndũ mũnini ũngĩandĩkwo ngoro-inĩ ya mũndũ, ihiga rĩandĩkwo ngoro-inĩ ya mũndũ, tondũ ithuĩ nĩ tũkũiganĩra mahiga-inĩ. Wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta, ũgĩteta, ũgĩtongoria, ũkĩhunjia, ũkĩina, ona wĩũ, make sure he ngoro ya mũndũ yandĩkwo rĩtwa rĩaku atĩ mũndũ ũyũ ateithirio nĩ rĩtwa rĩu rĩandĩkwo tu thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ na nĩ ũkaririkanwo nĩ ũndũ wa ũguo. Niĩ ngwĩciria no kũndũ gũtatũ tu ndĩ mũtungatĩri mĩaka mĩingĩ, no nyũmba ithatũ tu ci rĩtwa rĩakwa atĩ ndahingũrire, no nĩ njũĩ ngoro-inĩ cianyu ndanamũhutia. Na mũrandi wakwa njiri no korwo hatirĩ handũ hatirĩ rĩtwa rĩa Reverend ahingũrire, no ngoro nyingĩ haha kwanja kũrora aciari akũrũ, kũrora hunjia, ciana iria ũkoragwo nacio, I am telling you, rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ngoro-inĩ nyingĩ. Rekei tũkobie mũtino ũcio, marĩtwa maitũ mandĩkwo ngoro-inĩ cia andũ. Mwathani mũrathime tondũ wa kũngirĩrĩria ndagĩka icio nini ndaria. Ngũhetwo ndagĩka 15, ndahũthĩra mũgwanja, icio ingĩ nĩ ndandonate back, ndandonate back nĩgetha ahũthĩre na kũu. Hallelujah. Amen. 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 Ngai tũhũrĩre mũico mũtũire. Bwana Yesu asifiwe. Na msikilizaji, My wife akĩnjĩra ũyũ nĩ ahutia live wa andũ arĩa methaga gĩtĩ gĩa campaign kĩa gavana Nairobi, he mũndũ warũgamire akiuga makanitha gũkoragwo mathukuru-inĩ ũguo tũtigwĩtĩkĩra. My wife akĩnjĩra atĩ ũcio nĩ ahutia live wire, atĩ na arĩa makoya gĩtĩ ũcio angĩkoya ũrĩa rĩngĩ nĩndingĩkwĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ngwendaga gũ spend only one minute. Nĩ tũrarĩ na a good time na family ya PBB conference ĩrĩa ĩrathirire, na tũtiramenyaga maũndũ maya nĩmo magacoka moke. Ngai agĩtũhitha biũ na agĩtũhitha na agĩtũhitha, but ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gwĩtĩkĩra ũũ kwa happen na Ngai aheane grace yake. Wa kerĩ, mũndũ ũrĩa onokire harĩa rĩ, nĩ ngwenda twanjĩrie karũgendo nake nĩgetha ngoro yakwa ĩiganĩre. Mũndũ ũcio anjĩrire nĩ akoretwo mũrevi, atĩ nanjĩrire ma ya Ngai nĩ ndatigana na njohi biũ na ndakũmenyaga, na tondũ gwitũ nĩ gũkũ rĩ, ngĩambata no nyende twambĩrĩrie karũgendo nake. Koguo o kũrĩa guothe angĩkorwo arĩ kana andũ arĩa maramũmenya, please, no nyende tũnyitane nake. And then finally, ndiũĩ gũkũ gwĩtagwo Mũthithi nĩkĩ, tondũ gũkũ ti Mũthithi. Ageni nĩo marakoretwo Mũthithi, no Mũthithi ti gũkũ. Mũthithi nĩ ndũnyũ ya Mũthithi na kũrĩa rongo biũ. Gũkũ nĩ heho, gũkũ nĩ kwa mĩano, gũkũ nĩ kambĩ, arabu ningĩ wathiĩ Mũthithi rĩu kũrĩ andũ mahũthagĩra mathiko makũiyũragia Mũthithi, atĩ me Mũthithi ndũnyũ marenda kũingĩra thukuru wa Gĩkondi. Koguo sijui vile ilipangwa namna hiyo, na thĩna ũcio ningĩ no ũrecokeire kĩgumo, tondũ ũngĩũka gwitũ kĩgumo ũgũkora atĩ kĩgumo thukuru ya airĩtu ya kĩgumo ĩkũ ĩ kĩgumo Bedana Boys nayo ĩkũ. Si unaona hapo kakitu ni kama kanaenda kakijirudia huko. Baba, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo weka mũthenya wa ũmũthĩ gũtũmĩrĩria. Ona gũtuĩka tũkĩte mathiko rĩ, roho waku nĩ ũrũra, kiugo nĩ kĩario, nyĩmbo nĩ ciainwo, andũ nĩ maria maũndũ matwaka. Ĩno nyũmba ya Wacori nĩ nyũmba ya kĩrathimo. Nĩ tuonete ndungata iria ũrũgamĩtie, no thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ, ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩ o maũndũ mangĩ manene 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 ũhithanĩtie na bamĩrĩ ici. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Reke tũhũre rũhĩ, okorwo nĩ rũhĩ ũrahũra. Rĩu nĩ tũgwĩta Apostle David Karanja o Mwana nĩwe.